Martin wa Janet muthenya wa Iran yare yumiririe na gutaririe uria ciana ciake igiri ciatuhi iria agire na mutumia wake wa mbere cianyariragwo na njira ya kuhurwo bara na agaciikira ciugo cia Gino agisitania na bari cia Martin na akahurira Martin thimu amekirite loudspeaker niguo Martin aigwe ikirira o hamwe na kuhenania ati ciana ni ndwaru o thutha wa thiku ithatu no getha atumirwo mbeca cianari aima kwa kwari niyo ile ciana gethinacio angimwitikiria na tugithi wathoini ura wagireere ugituka to ni athiri ciana cino ruruga magirira no ciheaga irio ni gucuika na ngiko oro guo yes thubami akaigana tondu ni ciaku yes thubami akairi miaka ino iri andu aria moi mundu ucio wega ri hetu maundu twiho ndaiguaga twathiana mbere twigiciana giko twigiciana icio toro mwana ucio o muthenya o muthenya thutha wa andu kuithatu ni ndahuragirwo thimu ati ni arwarire ngatuma mbia na ndatwira ngaigua ti kurwara no to maundu ni to itangeta kuga ni bariku ni ni ndirikanaga ndahuragirwo thimu imwe ni mugiritu ucio ahurite mwana agikayo ge speaker ngiigua ngiigua ruo muno mwana uria ahurire wa mbere kimuhura na amuhura kimuhitanagia na ithe na kina kina bari citu bra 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 kira mwathani tondu nii ciana icio ni ndaciarire na ni ciakwa na ni njikaga undu wothe kwagiriire cingicoka moko-ini makwa no nge no ukene no ngene ni getha ndacirira ri angigacienda ri ni sawa agikenda guthii nacio ri kana cigigatua ciuge ati niä baba wakwa nä å yå na mami wakwa nä å rä kå no nä tondå warätwa rä rä na matiri å rä a arerirwo na mathä na maingä rä niä ndingä tuä ka ndari ona thä na må ndå na ciana irä na thä na na wä na åhoti njigue na gå kå barabara atä ciana ciitaragio na matiri tondå hä ndä ä yo mä aka ä rä rä maiguaga ithe araina hana agatitika ciothe igokara å cini ä yo cionio ithe aigua ä mwe no yo gacigatitikwo ikarehwo itoä kaa nä gå conoke kaa nä kä ngä kä ona mbica yothe nä ä rarehe itarä njega å ndå å yå wagä tå mire Martin eyoere ciana icio ambä rä rie kwä rerera e hamwe na må tumia wake wa rä u å rä a wä tagwo biti wa maitha å rä a oigä te atä rä u we nä we nyina wa ciana ciake ciothe inya ndä na må tumia tha ici na må tumia wakwa etagwo biti wa maitha yes na biti wa maitha nä tå koragwo nake na nä å må tumia wakwa na nä å thoragä ra ciana ciakwa na niä ndä ciana nyingä må no tondå ndä ciana inya nä njega ciana inya na cia nä cikaraga gwakwa cia biti å yå cia biti tondå tå tiugaga nä ciangania